Thengiũ mũno mwĩroreri na we ũrĩ wa family ĩno ya Kimũri TV. Maneo kĩhonia nĩguo tugaga gũkũ, tondũ hatarĩ na ũhoro wa ma tũtirĩ na kĩhonia, na kĩhonia kiumanaga na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ amenya ũhoro wa ma. Thibitarĩ ithondekagwo igacoka igakĩrwo kana ikaigwo kĩndũ twĩtaga laboratory. Laboratory ĩkoragwo nĩ ya kũbaini kana ĩkoragwo nĩ ya kuonania kana gũthima mũndũ nĩgetha amenyekane mũrimũ ũrĩa arwarĩte, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ ekũmũthondeka akamenya nĩkĩĩ mũrimũ ũrĩkũ arathondeka, ndũgakĩheo ndawa cia malaria na nĩ pneumonia wĩnayo. Ũndũ ũcio twaragia ũhoro wa ma gũkũ Kimũri TV, na tũkendera andũ mamenye ũhoro wa ma, tondũ Jesũ nĩ arire akiuga nĩ mũkamenya ma, na mwamenya ma nĩĩkamũkũra mume ũkombo-inĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkũra mũndũ ume ũkombo-inĩ. Rĩu itanathiĩ na mbere ngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia thayũ o harĩa mũndũ arĩ, wĩra-inĩ, kũhurũka, arĩa mahurũkĩte thabatũ, arĩa marĩ mawĩra-inĩ. Thayũ thayũ, shalom shalom. Mwene hinya arĩwe Ngai mũmbi aromũgia mbere mahinda marĩa tũgũkorwo tũkĩrĩ hamwe tũkĩaranĩria ũhoro ũyũ, ũhoro wa gũkũra andũ kuma ũkombo-inĩ ũrĩa matũrĩte marĩ thĩinĩ waguo, ũrĩa wanamagucĩrĩria meĩrĩte nĩ wĩyathi magakorwo ti wĩyathi marathiĩ kũgaya. Rĩu nĩ gũtonya maratonya ũkombo-inĩ na njĩra ndikĩru mũno makĩria. Ndauga twatunyirwo nyama tũkĩnengerwo ihĩndĩ. Rĩu tũtũrĩte tũthũgũnĩte ihĩndĩ. No ihĩndĩ no mata ũrĩhakaga no rĩtirĩ kĩndũ. Kuga twatunyirwo ihĩndĩ, twatunyirwo nyama tũkĩnengererio ihĩndĩ, nĩ kuga ũhoro ũrĩa warĩ ũtũtongorie, ũhoro ũrĩa twarĩ twathĩkagĩre nĩguo ũtuĩke kĩmũrĩ gitũ gĩa gũtũmũrĩkagĩra njĩra-inĩ ciothe iria tũragerera maũndũ-inĩ maitũ ma mũtũrĩre ũyũ wa mũhuro wa riũa. Ingĩgĩkorwo nĩ tweheririo njĩra-inĩ icio, kũu nĩkuo gũtunywo nyama tũkĩnengerwo ihĩndĩ, tũkĩrorio njĩra-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ yo. Nĩkĩo ũrona andũ aingĩ me mathĩna-inĩ thaa ici. Andũ aingĩ nĩ maithori maraita, nĩ kũrĩra mararĩra, matirĩ na thayũ. Mĩciĩ ndĩrĩ na thayũ, ihiko itirĩ na thayũ, mĩĩrĩ ndĩrĩ na thayũ, mawĩra matirĩ na thayũ, ti andũ mena thayũ. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ gwetha thayũ kana kĩhonia, tũrathiĩ na mbere kũrika tũrathiĩ na mbere o kũrika thĩna-inĩ, tũrathiĩ na mbere kũrika thĩna-inĩ, tũgathiĩ na mbere atĩ tũrauma rũgĩo-inĩ tũkagwa thaburia-inĩ. Na nĩũĩ kũgwa thaburia-inĩ nĩ gũtherũka. Kaba rũgĩo-inĩ no ũkĩhĩe mwena ũmwe, no thaburia nĩ gũtherũka gũtherũkio. Tũtherũkĩtio, shalom shalom Regina, tũtherũkĩtio tũgathira. Andũ makaga njĩra ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũgerera. Shalom Shabbat. Matiramenya nĩ nakũ megũthiĩ. Andũ nĩ gũkua marakua, na aingĩ marakua nginya matoĩ ma. Aingĩ marakua matoĩ nginya Ngai nũ, tondũ tũtiũĩ Ngai nũ. Tũtũire tũtoĩ Ngai nũ. Kĩhunjio kĩrĩa tũtũire tũhunjagĩrio kanitha-inĩ ndoka gũgĩcambicũra, ndoka gũkĩnina hinya. Ona ndanakorwo kuo ndanahunjia, no Mũtũmbi nĩ etĩkĩrĩte ũhoro wa kũmenyithia ma, na ũhoro ndawethaga na njĩra ndikĩru mũno, na ndinaũrutia ira kũwetha.
ina makirima miaka 24 ndajire gwetha matha horo wa ma nigetha horo cio wa ma ndiwaragia riguo no kuri ndathia ngaumirira ndaumagira kuri andu matari naguo aingi magakuhenia aingi makwira maundu mana aingi makwira maundu mare mangi ndira kuga ati andu riu marutitwo kumenya Ngai makonio Ngai kiria arabatara ni indo kiria Ngai arenda ni indo Ngai ti uthingu ti wihokeku ti wathikie na batanu ni indo tuhunjirio injiri turahunjirio nowadays ni injiri ya Ngai muthini Ngai utari kindu Ngai desperate Ngai nothing no ria tuwi thini wa ibuku ria Thaburi 44 no tuthome Thaburi 44 ni tuguthoma getha tutige kuhunjirio Ngai masikini Ngai wiriragirio o gwitia tuindo turia twina andu mwena o tukerwo ati thahabu na fedha ni ciake mwena ungi tukerwo Ngai arenda indo citu gwenda kumwira wewe muthikiriria wathikiriria ndumiriri ino igukinyire wega Ngai ti indo citu na bata nacio Ngai niwe mwene indo ciothe athikiriria kiugo kia mutumbi uria kirauga thiini wa Thaburi 44 twanjie muhari wa mbere thi ni ya Jehova ona indo iria ciyurite kuo mabururi mothe ogwata aria matuire mo thi ni ya Jehova mabururi mothe gwata nginya aria maturaga mabururi macio they belong to God coke unjire ati Ngai ucio mwene thiri ati warwara ri Ngai ucio arabatara mbia ciaku niguo akuhonie ti no urutire Ngai ndangikuhonia ndungihona utarutite igongona utathinjite mburi ndungihona utathinjire Ngai ndungihona utarutite igongona fulani ukaigua werwo ti Ngai arenda urute Ngai anjira urute igongona ati wambararie igongona ati rugamie ati winyitithanie na mathabahu ndenda gukwira we urathikiriria macio ni maheni ndoka gwikira uhoro ucio waragio kiunjo kihunjagio ndoka gugitua nduma Ngai witu ti ucio Ngai witu ndarwagirira mundu ni tondu wa kumuhe kindu Ngai witu ndangikuhe uhotani ni tondu wa kumuhe kindu Ngai witu ti andu mamukagira igongona ria ihaki ati nigetha akuhitukiria undu ati ukenda kuhitukirio tenda no nginya hake CEO no nginya hake manager no nginya hake karani nigetha akuhitukirie no nigetha failo yaku ithi ucio ti Ngai ucio ni Ngai wa guku thi uria ariwe muthamaki wa nduma Ngai uria wa mari mumbi wa iguru na thi ri muheani wa muoyo ri na niwe witagwo Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu ri ucio abatarite wathiki na agabatara andu mekuigua kirira andu megukinyita na andu megwika uria kirira giake kiugite Yashua araruta na kauga atiriri murwa Ngai ati mundu uria uiguaga kiugo giake na agakirumia na agekore kiugite ahananitio na mwaki wakire nyumba rwaro-ini rwa ihiga kana ihiga iguru gukigia na kihuhukanio gukigia na
muigoro hindi ria kiguo giukire na nditiri gitigana kurunda nyumba iyo ucio ri uhananitio na nyumba iyo ni mundu igwa kiugo kia mutumbi agakinyita wega na ageka uguo kiugite no riri ni kuri mwaki ungi mukigu wakire nyumba yake muthanga-ini kiguo gigiuka kiguo kiarikia guka na nditi gikiguithia nyumba iyo ucio ni mundu uria uigua kiugo agakeiguira na gutu guku ikaumira guku kungi ndenda gwikoria kia mwira tathikiriria ndumire ciugo ciaririo ni Samueli thini wa ibuku ria Samueli tuthome ibuku ria Samueli the book of Samuel ngororere ngwire tuthome ibuku ria Samueli wa mbere Samueli wa mbere no njire o hau mwena wa comment section urathikiriria horo ucio mwena uriku nona twina Regina nona twina Kirago no nyandikire unjire mwena uriku na no ngukena na twiruta horo na ndukariganwo twi topic-ini itu twanengerirwo ihindi twatunyirwo nyama tukineo ihindi nirio tuturite nari tuturite tuthugunite ihindi nikiuruna maundu maitu ona twageria matirakinyanira tarora tuturite tuhoyaga thengi muno ni ndona wi Germany horo ni njui ni ukinyite kuu na nyuma onyita mutambie biu wiro horo uthi na mbere tarorai yani riu tumite kuri Ngai riu twanjitie kuinamagirira andu ni turaturiria andu tukaruta indo citu tukacineana mama igathira o uguo indo citu igathira o uguo na hakaga kaundu na kamwe kangionania gaceneni ati kire urarutire he undu kirekire muturire wako akimaruta indo mari arwaru mahone ugakora handu ha kuhona ni gukua ni ndina wira wa mundu mwana wa nyina arathire handu tatondu na tuvia turafuru tuothe ikamwico cancer amuiga thi arako turite hoirwo ndira kumumenyithia ti mahoya Ngai arenda ti kwihinga Ngai arenda he undu Ngai arenda nigetha tucokerio nyama ihindi Ngai ario na arite uhoro ni njui na ruo kuri andu amwe aria mawikirire na aria mawendete muno no ni hinda ria kwamurania ni hinda ria magetha twamuranie ngano na thawani uhoro wa mumenyekane na uhoro wa maheni umenyekane andu mamenye ati Ngai uria wama no uri rathikiriria nyite we Ngai uria wama ti indo citu abataragio ti mbeca citu uthire wa thukuma na ruo atumia angi ni nguo mahuragira andu maturaga ihingo-ini cia andu ihingo-ini cia andu ma estate-ini metirika no mone mundu wa kumeta mahure nguo na mathambie nyumba angi magakinya gwikwo maundu moru mari kuu makiruta mawira macio icio gacoka ukaigua ati Ngai arenda. This is a very poor God, a God who possesses poverty, but not the God I know, the living one. Ngai uria njui ni mwene indo ciothe na nigetha ake muturire-ini waku thikiriria nigetha atuike the battle fighter nkuruiriri bara ciaku indo ciaku arabatara kei tuthome maandiko tuigue o kahora nigetha tukinyire atiriri niki twagirwo ni gwika turathi turiehia tukienda guteithio tukerwo ni mbia tukaruta Ngai ndabatara mbia igongona ria mundu mwihia ni magigi he Jehova koguo nako waruta milioni na wi mwihia thikiriria wega unurute milioni na wi mwihia ureka wira wa tuhu bizo ciaku cigwakira mundu rume nyumba kana mutumia cimugurire ngari njega ya exhaust na Harrier na TX na whatever
cicoke ithomithie ciana cia mundu ucio maikare wega muturire wina cama nowe waku guthi na mbere ukuhotoma muturire waku guthi na mbere uguthira tondu gutiguo Ngai endaga ici nĩ ciugo Ngai aririe kana Samueli aririe na ciana cia Isiraeli hindi mo mahotereirwo ni Afilisti. Katuigue thini wa Samueli wa mbere 1 Samuel 7. Let's start from verse 1. No andu Kiriathu Jeraimu magithi makigira ithanduku riu ria Jehova makiriruta mucii wa Abinadab githunguri-ini nao makiamura Eliazaru murwe makimutheria atuike muikaria wa ithanduku riu ria Jehova. Na gugikinya atiri mwari wa keri riria ithanduku riu ria Jehova riikarire Kiriathu Jeraimu kuma muthenya ucio riigirwo kuu riari iraya riari miaka 20. Na andu othe a nyumba ya Isiraeli makiririria gucokerera Jehova. Kiriria unyite wega, andu a Isiraeli makiririria gucokerera Jehova. Nake Samueli akiaria na andu acio othe a nyumba ya Isiraeli akimera atiri, mugikorwo ni mukwenda gucokerera Jehova na ngoro yanyu yothe, eheriai ngai cianyu cia kungi ona macitorathu, muharirie ngoro cianyu cierekere Jehova, mumutungatire we wiki, na niekumuhonokia amurute moko-ini ma Afilisti. Nacio ciana cia Isiraeli igikeheria mabali na macitorathu igitungatira Jehova wiki. Uyu niguo horo uria Samueli erire ciana cia Isiraeli hindi mathire kurio makimurira makimwira tukwenda gucokerera Jehova. Na tondu gwa kahinda kanene ni maumite njira-ini cia Ngai ri mageka maundu maria monagwo ni Jehova Ngai mari moru, nake Ngai akimeherera. Ngai agikweherera wajagia bara, wajagia kuhurwo ndagika iyo. Na reke ngwire, Ngai agikweherera ni ta uyirugurire nguku kiaga haria cikaraga. Uguo predators like ciihu, nyau, ngui, rwigi ni cikoragwo cina access ya kuhota guku access handu hau nguku ciri tondu hatina rwirigo ringi. Uguo ri hindi iria thayu Rehab, hindi iria Ngai atweherera ni twiriguragirwo. Andu aya ri ithanduku ria Jehova ritiari nao, matiari nario ringi. Tuone ihoro ithanduku, tuone niki kiari ithanduku-ini. Ithanduku tirio rina bata, ni kiria kiari ithanduku-ini, na ni maathani. Uguo magikorwo maremeire maathani. Na ni urona Aisiraeli aya ri mewiru-ini ri ni maremeire Ngai na maremera Ngai, mehereirio kiria kia matongoragia na nirio itu muthenya no tuku gitugi nundu oremi makeherio miaka 40 matigana guthi rugendo mathiurukaga Sinai tondu kiria kia monagia njira ri ni watho. Ngai agikorwo tondu watho niguo wari utheri wa kumonia njira utuku, na watho niguo wari itu ria kumonia njira muthenya. Na watho ucio ri ni mawihia. Marike kwihia watho ucio ri kiria Ngai ekire ni kweheria weheririe no matigana guthi rugendo. Uguo Isiraeli aturona haha Samueli akiaria nao ri arauga andu aya ri oko ni mukwenda gucokerera Jehova, mumucokerere. Na gucokerera Jehova no nginya mangiagirire ithanduku riria tondu tigaikarire kwao
mena maganu Samueli akimera no mucokerie Jehova nigetha Ngai ucio muruirire nao magicokerera Jehova makimutungatira na ngoro yao yothe. Reke tuone ibuku riu Samueli wa mbere 7 tondu ni iraihu no tuthome kunene. Tuthome riri, tuthome muhari wa 19 tuthome muhari wa 10. Let's read verse 10. Tuigue kana ni hari undu Ngai ekire andu mamucokerera. Na riria Samueli arutaga ihaki riu ria njino, Afilisti magithengerera hakuhi niguo mahurane na Isiraeli. No Jehova akirurumiria Afilisti marurumi manene muno. Muthenya ucio akimanyaririthia muno, nao makihurwo magitorio muno ni Isiraeli. Nao andu a Isiraeli makiuma Mispa makirumirira Afilisti na ihenya makimahura makimakinyia muhuro wa Bethi Kari. Otutigukiria hau. Renda ngurehe atiriri kiria turerwo tikio. Kindu kia mbere turerwo ni Ngai arenda igongona. Ha tutiraigua Ngai akiaria ka Samueli akira Isiraeli ni igongona Ngai arenda. Ha turerwo atiriri merirwo kondu mukwenda Ngai amuruirire no mwambire mutigane na Ngai cianyu icio muhoya. Mweherie Ngai cia kungi, mweherie mabari, mweherie mastoralu. Ngai icio Isiraeli meigirire maina magirire mabe macieherie nigetha Ngai aingire amaruirire. Riu ithu tutirahunjirio uhoro wa kweheria maundu maria twigwatire, turahunjirio mbia. Ngai muthini wendete mbia, kaba wihie no Ngai uyu one mbia. Ngoria atiriri kai Ngai akoragwo na bengi. Ngai ni ari bengi. Ngai ni ari bengi. Ngai ndari bengi. Na Ngai ndathiaga thoko. Ngai ndatwarithagia ngari ati ni thiaga garaji. Ati nigetha tuge ati Ngai arenda mbia. Ngai ndabatara mbia. Na nikio urona turutite indo citu tukanengera athuri na atumia mareita maritwa ahunjia, apostle, mabishop, tukanengerana. Mundu ucio agaka nyumba agaiga muturire wake wi mwega wa kugathi na mbere guthuka. Na ndirauga andu matikarutire Ngai, unyite wega, ndirauga andu karutire Ngai tondu wira wa Ngai no urakibatara andu akurugama naguo. No ndukerwo ati Ngai ni mbia arabatara. Angikorwo ni uri na wendo wa kurutira Ngai, urutaga utari mwire, we mwenyewe niwe gwathaga. Taru ndona handu na ndikugweta mundu munene muno thiini wa tungata wa Ngai ucio matungatagira, agatarura maratathi uguo akamedia, akanengera acirika, akamera ni ici ni mbia. Are we sober? Are we sober here? Are we seeking God? Do we know who is God? Maratathi ati ni Ngai ukuira karatathi kau unukaga nako gwaku, we umutigire 1,000 na angi 500 umutigire. We at the supermarket aka shopping, we uthi ukaiga iratathi gwaku ukiuga ni mbia. Twicirie wega uria tureka. Woko no aigwa video ino, ni rore video ino, ndukatahwo ringi. Ngai ti wa muthemba ta ucio. Ngai ndekaga ndaruta wira angiko ni mbia arabatara gukuhe, no akuhe ona utakwita iratathi kai ucio uramunengera maratathi ucio uraneana maratathi kai maratathi macio ri katangithi kwake amatue mbia atige kuoya ici kana akimune free
amwire ke maratathi maya no maratathi macio muracenjania na mbia hapo tugutuke tujue ni ukora wizi of a high degree ukaigwa werwo Ngai ajira ati andu 100 aria megutuma ciringi 300 ucio magatumirwo 10,000 uri ukuruta 700 ucio agatumirwo 30,000 kari Ngai wa betting. Is this God doing betting? Ati ukiwekelea finje kesho utakuwa mpira ukiwin kesho utakuwa umekula utakuwa umekula 10,000. This is not our God. This is not my God. I know the living one, the highmost, the creator of all mankind. Tiwe ado ituni tukirei. Let us wake up. Let us preach this gospel, the pure, the true one. The kito hujijiri no tutigakome mundu hari ari. Jesu arauga ati nigatuma agethi. Tuthome maandiko macio. Tuthome maandiko macio thiini wa ibuku ria Mathayo. Tuthome Mathayo tuigue uhoro uyu tondu ihinda ni ikinyu. Tuthome Mathayo 13. Mathayo 13. If I'm not wrong, Mathayo 13 tuthome muhari wa 40 Mathayo 13 ni ngurora oro riu ndimuhe uhoro ucio wega. Mathayo 13 tuanjiririe muhari I think muhari wa 20 something. Let me see. Muhari wa 24. Muhari wa 24. Matthew 13:24. Tuigue nake akimaya uhoro na ngerekano ingi akimera atiri uthamaki wa iguru ukahana na mundu ahandire mbeu njega mugunda wake, na riria andu mari toro thu yake giuka ikihanda itindie ona rio hamwe na ngano na igithiira, na riria nguha ciamerire igiciara ri hindi yo itindie na rio rikionekana. Ndo wambe unyita ha uni Jesu rarutana ni acura rutana uhoro wa thamaki ati uhana na mundu mwe wahandire ngano na agithi ne yothu giuka utuku. Yani Jesu atigite injiri na sama njega akira Petero gaka kanitha iguru riaku uri ati gutire ihingo cia kwangoma ikawenye. Jesu akiuga thie ithe yothe mukarute mugatumia andu nduri matuike arutwo akwa mumafundithie mumarute thini wa Mathayo 28 kwanjiriria muhari wa 19 na 20 ati na mamarute kurumia maundu maria ndimwathite. Riu maundu maria Jesu athanite turutagwo maundu maria hunjia marenga na kiria turarumirira kanitha ni doctrine. No rauga atiriri kathikiriria tuthome muhari wa cigana tuthome nake akimera muhari wa 28 nake akimera atiri mundu uria uri uthu nani niwe wekire uguo acio ngombo ikimuria atiri ni ukwenda tuthie tukamunye turicokaniria hamwe. Muhari wa 29 nawe akiuga atiri asa ni undu hihi riria mukumunya itindie mwari munyaniria na ngano rekei ikoranire hamwe cio cieri nginya hindi ya magetha. Ona hindi ya magetha ningera agethi abai mumunye itindie muricokanirie ni itindie turamunya riu tutire hindi ringi twetereire. We are past by time to uproot itindie riri ria handirwo ngano-ini gatagati ka ngano. Itindie riri ti literally ti itindie rikuraga rũĩ-inĩ, ni uhoro wahandirwo gatagati ka uhoro wa Yashua kana uhoro wa Jesu wa mũrũ wa Ngai ukihandwo we ukire akihanda uhoro ria mwega injiri njega akiuga thii mutume andu nduri matuike arutwo akwa mumabatithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru na mumarute kurumia maundu maria ndimwathite maundu maria mũrũ wa Ngai
athite aruto marutane ri timo marutanagwo riu turutanaga maitu ti panda mbegu ruta ikou ruta igongona riu kuri angi mareta nginya ma apostle na ni agongoni maretia mburi ati urute mburi nigetha kwanyu kwagire ugakoraga nginya muhunjia arera mutumia wa mundu tumuthuri ucio wina aketi waku cio muthuri na muciarite ciana 5 ikagimara ona ni uretwo cucu kana guka na ni wathi handu ero muthuri ucio mwina aketi waku na indo ni tubia twaku tuonwo ni tuturaturĩrwo gacira hindi ciothe ukaigwa muhunjia wothe kana bishop kana u na nie ndietigiraga tondu ingiuragwo ni uhoro uyu ni njui ni ngathamaka uthamaki-ini wa thayu ni no kunjira ni ndingimaka no ni ngwari uhoro uria wi wama no nginya tupanjikanira no nginya tuguthure kanitha migutha tuhure bathi na gutiri mundu uhuthagira bathi hehu kuhura nguo inyoroke ahuthagira bathi hiu neo bathi gikuhutia ni ya kuruta ngothi ugu haha turi mundu hariari kuuri eke uhoro uyu tuhimbirie twaranirie uhoro wa ma ni maita maiga no hoete na gukaga undu urahinga thini wa muturire waku. How many times have you been in a prayers? How many times have you been in a prayer center but nothing that is changing in your life? Gutiri nduracenjia muturire-ini waku no rauga ati ni Ngai urahoya na ritwa ria Jesu ature mukahoya thini wa ritwa ria Jesu uhoete maita maigana tondu twatunyirwo nyama tukinengererio ihindi tugitunywo nyama ya kumenya Ngai no na Ngai ahana atia Ngai atari atia tukionio Ngai ungi kimaramari Ngai muici Ngai mukora Ngai muhenania Ngai arauga na urathikiriria wandike mandiko mandikumaga matoni maraihu thini wa Jeremia 43 uthi uthome kuma 1 nginya mwico uigue maundu macio maingi maragio ni andu acio metuaga ni anabii ni mamaheni. They are liars. Ngai arauga ni ati nikoragwo ndimatumite nio metumite maragia maundu maria maumite mitwe-ini yao. We turo kuragira we uthia maguru na uragurire muhunjia ngari we turo ukombora nyumba no muhunjia araikara nyumba mansion inyu mwakire coka mweko guo agaturika nginya ni akumuruma kanitha akaigwa waigwa nduguikara kuguthie utangigithii gukirima kindu. You can't claim anything tondu atiri handu mondekanire ati kumukombithia riu twenda tuhunjie ti Ngai wa maruta twenda tuhunjie Ngai turenda tuhunjie Ngai witagwo atiriri Ngai wa gwathikirwo na tumenye athikagirwo atia tondu tuturite onawe thikiriria mwithikiriria wakwa no ko turite nduri wahunjirio Ngai no weciragia tuwerwo Ngai karire gite gyo thamaki iguru arigiceirio ni makerubi na maserafi na araika ngiri na ngiri maina magirira ciumbe inya ci muoyo athuri 80 yani ukona rukaje kurehe a picture of a foreign god Ngai utaramenya ni uriku. Ndirauga ati maundu macio mothe ti ma Ngai ni ma Ngai no tutiagirwo ko picture Ngai ucio Ngai ni araheanwo njira ciake cia kumumenya na kire kingituma wewe hari uri umenye withimage we uguo wethima uguo wicuria na tirine ukamenya na ni njui Ngai. Athikiriria tuthome maandiko ndikwira guthoma maandiko muno no ni tukumathoma ni ndakwaria tondu ndira tumenye atiriri tugutura tuthugunaga ihindi avana ni tukuiga ihindi tuoye nyama na tuoya nyama muturire witu no ukwihanda maundu macio turite hoeire ndurabatara mahoya urabatara gwika uria urerwo maundu macio turite hoeire ugathi prayer center ukerutira ugeka ati kana no one Ngai te gukuigua Ngai ndoneka na njira ona ndokaga na njira ria andu mareciriria undu witu Elija athire ethi atengeretio ni Jezebel na Ahabu akiura kuria eciragia atiri kuo Ngai arokira aigua nginya ruhuhu ageciria ucio ni Ngai akaigua kundu mahiga marakeka akigwa ucio ni Ngai no Ngai ndari hau
Guka kwa Ngai kwari na mugambo muhoreru mucike muno. We wetagirira Ngai wirwo Ngai ena guku, urerwo ngikaigwa ena guku kana ena guku, ndukanathi. Ungikaigwa nena guku uigwe Mombatha, twathi kugira itambaya Mombatha na mai na maguta, ndukanathi. Ungikaigwa Uganda, ndukanathie. Ngai ndari kuu. Hau uri niho aigite maguru. Nguruga thini wa Isaia 66 na no wandike ikorwo we handu, no wandike Isaia 66. Uguo niguo rauga. Irauga atiriri ati iguru ni giti giakwa na yothi ni gaturwa ka maguru ma. Uguo hau uri thaici turaria nawe. Hau urathikiririo ikarite niho Ngai igite maguru. Ndukanerwo Ngai kundu kungi. Na nikio ni ngithi kuhunjia ndicokanagiriria andu. Ni thia kuhunjia ni nyumagaraga muno. Ota ni njititwo kaheane uhoro Kiambu, ni njititwo kaheane uhoro kundu gwitagwo Kandara, ndirari mwena wa Krisoi, na ukumena wa Moro na ku Krisoi North kundu mashinani. Ndicokanagiriria andu, nyendaga hau uri niho Ngai ikarite. Thikiriria wi hau unyiti uhoro. Tiga kwirwo ati Ngai ekuna. Ngai ndari gitambaya-ini, Ngai ndari mai-ini, Ngai ndari maguta-ini. Maguta macio ni andu meguragira. Ndukanaherio Ngai ebori-ini. Asa tewero jishikanishe na madhabahu. Macio ni maheni. Jishikanishe na Mungu. Na nikwambie Mungu ni nani siku ya leo. Kama hujui Mungu, I want you to know God. And the way you can weigh yourself to determine if you know God. Na ukifika hapo, wona wakinya hau, hatari nganja. We ndugatinda ugetha Ngai. Ndiaturite ndimwethete for 24 years. Ikurito ngimatha Ngai. Kathi kuria na vita. Gati ni Ngai ndire. Ngai arokire. Aroka hinda riake riakinya. Aroka aranjira ndirakinya riu. Niguo ndirenda wike. Ndanehiga nginya 14 days. Ndi nguruga. Andu amwe prison ya Naikuru. Ndi nguruga kuu. 14 days. Gutari kindu gia kuria, gutari gwa gukoma, komaga ndwaro-ini cia mahiga. 14 days. I survived. Twehingite nie na iritu angieri. No mwene apasire. Ngimatha Ngai. Ndigana kumuona. Ngehingira gwakwa na mutumia tukaiga 10 days. Twae twakinginya mwaki. I didn't see God. Garuta mutumia wakwa karwara. Tukahobia kuria ruta wira. Cia guthii thibitari ngacitwara kanitha-ini. Ndore kana no nyone Ngai muturire-ini wakwa. But now tuthome maandiko tuigue kumenya Ngai. Thiini wa Injili ya Johana, marua ma Johana, waraka wa Yohana, marua ma Johana wa mbere 2. Twanjie muhari, thome muhari 3 na muhari wa 4 na wa 5. Thome muhari 3 uigue kumenya Ngai ni atia. Thayo JW wikure South Africa, uhoro tuhunjie nginya South Africa. Uhoro niguo wetereirwo thi yothe wa ma. Twanike ware tariwa muthenya andu a Ngai maume thina-ini wa gwiti indo ciao. Tuhunjanirie Ngai tindo citu na bata nacio. Turabatara tumumenye. Ngai arabatara tumumenye. Tuige ihindi thi tuoye nyama. Tuhunjie uhoro wa ma. Uthiuruke thi yothe. Uthamaki wa mutumbi wi hande. Nigetha itoi na imaramari iria ciethite ahunjia. Itharia iria irakwira nginya runjingi rumu. Muhunjia wahunjitie Sunday na etereire akahunjia Sunday agathie agakwira rumu. Tumeheri. Kitwambe tume ibudu kijoke gutware handu hangi. Twambe tumenye Ngai nu. Na mumenye Ngai okite ni undu wanyu. Na itana thoma maandiko maya ri marua ma Johana ri wa mbere 2 muhari wa 3 4 na 5 ri. Tarekei twambe tuthii thiini wa Ezekieli 30 na Biblia yaku konora wathikithie wa Biblia yaku tuthii Ezekieli 34 muhari wa 10. Guthi hiuhite tondu tigitie ndagika nyingi no ndagika iria Ngai agutuhe ni ikara 34 Ezekieli 34 muhari wa 10. Uigue nigetha mumenye Ngai okite arutite mundu tani. Ni ndirari muhunjia munene.
na ndiratiga uhoro ucio wothe njuke njarie ciugo giki kia mutumbi uria arenda guikara tondu uhoro ndungihota kuhunjia wi kanitha-ini gutire kanitha ona umwe thi ngima ungihunjia uhoro turaria no uragirwo kana uingatwo tathikiriria 34 mwari wa 10 no gatiriri Ezekiel 34 mwari wa 10 Mwathani Jehova oigite u atiriri ndi wa kuhurana na arĩithia cio na nĩongetia mbũri ciakwa njoke ndĩmatigithie kũrĩithia mbũri icio ciakwa ona kana arĩithia cio macoke kwĩrĩithia o ene onarĩ nacio mbũri ciakwa ndĩcihonokie ndĩcirute kanua-inĩ kao nĩgetha itikae gũtuĩka nyama cia kũrĩonio rĩngĩ. Ũguo mũtũmbi igũrũ arona atiriri ng'ondu ciake ituĩkĩte cia kũrĩo nĩ arĩithi. Handũ ha mũrĩithi arore ng'ondu nĩwe ũrarĩa ng'ondu. Nake mũtũmbi auga atiriri rĩu niĩ ndĩ wa kũhũrana na arĩithi acio rĩu mbara ĩrĩa ĩkuo tondũ Ngai ndarauma igũrũ oke ahũrane na arĩithi nĩ gũtũma atũmĩte agethi nĩgetha mathathaũranie maũndũ. Mathathaũranie itindie na ngano. Ngai atũmĩte andũ ake nĩgetha amekĩre kiugo gĩake kĩrĩa kĩrĩ muoyo nĩgetha mahũrane na arĩithi acio. Tondũ ũrĩa ũkũigua ũhoro ũyũ agatunywo ciringi yake ona ĩmwe. Ũrĩa ũkũigua ũhoro agatunywo ciringi yake ona ĩmwe nĩwe waneana na ndakanauge nĩ mũtunye ũrĩa wothe ũraigua ũhoro ũyũ. Rĩu nĩ kuma tũrauma Misiri ya gũtunyagwo indo citũ atĩ okorwo nĩ kũrutĩra Ngai igongona ũrĩrutaga na kwenda. Waigua nĩ ngũrũgama na ũhoro ũcio ũkinye South Africa, ũhoro ũcio ũkinye Germany, ũhoro ũcio ũkinye Naikuru, ũhoro ũcio ũkinye Nairobi, ũkarũgama naguo. Ndũkarũgame naguo atĩ niĩ ndũkanahe kĩndũ. Niĩ nĩ ndĩ kawĩra gakwa ndutaga kanini kaheaga gĩa kũrĩa na twana twakwa. Ũguo ndiroka gwetha nyũmba, ndiroka gwetha ngari. Na by the way ndina ngari ndirahunjia nako na macini ndianeirwo nĩ mũndũ aranjĩra ũhoro ũcio thiũ tware ũraheo magũrũ nĩ magũrũ ũraheirwo ũhoro ũcio. Rĩu ũkĩigua nĩ ũkũhe ũhoro magũrũ nĩwe na mũtũmbi mũrĩ inyuerĩ. No ithuĩ tũtirahunjia atĩ nĩgetha maũndũ maku magĩre ũrute. Aca ona no ũrute na matiagĩre. Rĩu Ngai ũkĩte kũmũruta moko kũmũruta tũnua-inĩ na arauga arĩithi acio nĩ ekũrũa nao. Thoma ibuku rĩa Zakaria 10 mwari wa 3. Please okorwo nĩ twĩ nawe hau thoma Zakaria 3, Zakaria 10 mwari wa 3. Zakaria 10 Zakaria namba ya magũrũ-inĩ arĩa mathoma ibuku rĩa Gĩkũyũ nĩ namba 1094. Zakaria 10 mwari wa 3 ĩrauga atĩrĩrĩ marakara makwa nĩ makanu nĩ ũndũ wa arĩithi na nĩ kũherithia ngaherithia thenge icio nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita nĩ acereire mbũri cia rũũru rwake nacio nĩcio andũ a nyũmba ya Juda nake nĩ akamamenyerera ta marĩ mbarathi yake ĩrĩa njega mũno ya mbara. Ũguo rĩ ũhoro tũraheana rĩ ti tondũ wakwa niĩ nĩ ndĩũĩ na niĩ ndingĩtunywo ona ciringi ĩmwe atĩ nĩgetha maũndũ makwa magĩre nĩ ndaumire kũu. Rĩu we ũtoĩ nĩwe tũtũmĩtwo nĩ tondũ waku. Ciugo ici tũraria ti citũ nĩ cia mũtũmbi nĩgetha we ũhonoke nĩgetha ũrutwo ũmunyũrwo kanua-inĩ ka mamba kanua-inĩ ka mũrũthi. Arĩithi acio mendaga o indo cianyu na matirĩ na bata na mĩtũrĩre yanyu. Kana karĩkĩria kwa ngoma kana ũgathi gwa Saitani kana ũgathi Jehanamu matirĩ na thĩna na inyuĩ. Thikĩrĩria maandĩko macio tũkwenda tũmenye Ngai nũ nĩgetha twehererio Ngai ũcio mũici, Ngai mũkora ũcio hunjagio. To Ngai wa ma ti ũcio, Ngai wa ma nĩ ũyũ. Thikĩrĩria thĩinĩ wa marũa ma Johana wa mbere 2 twanjie mũhari wa 3 gati na ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye atĩ nĩ tũmũĩ. Ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye atĩ nĩ tũĩ Ngai. This is the only thing that will make you to know that you know God. Nothing else. If you don't have this, please, you don't know God. Isn't it?
Thikiriria ati undu uria tumaga tumenye ati ni tumui utumaga tumenye ati ni tumui ni atiri twatura tumenyereire maathani make. Yani gutura umenyereire maathani ma Ngai, kirira kia Ngai, tondu uthingu wa Ngai, uthingu mundu atuagwo muthingu ni tondu wa kumenyerera watho. You qualify gukorwo ni witikirikite kuri urutaga wira ni gukorwo ni umenyereire mitaratara kana rules and regulations iria cigitwo kuu urutaga wira. Kiki utumaga witike ni boss yaku wendeke kyo gitumaga. Kathikiriria wari wenya eka uhoro kega muno ni uhoro mwega muno uria uga ni ndimui na ndamenyagirira maathani make ucio ni wa maheni no horo uria wa mandari na guo ngoro-ini yake. Mundu uria ugaga ni oi Ngai na ndamenyagirira maathani make ucio ni wa maheni no horo wa mari nduri thiini wake. Ni ahunjagia na twina marahenania tini moi Ngai ni andu igana me kanitha-ini mahunjagirio mauga meciririe ni moi Ngai na matimui tondu matimenyereire maathani ma Ngai. Maathani ma Ngai kumamenyerera nimo mara qualify mundu kumenyekana ona ataugite mundu ucio kamenyekana ni oi Ngai. Ngai ndarabatara utinde ukimwira ni umui. Ngai ndarabatara thengi muno mumbi wikuria mwana wa Australia mutumbi arokurathima na ureke uhoro naguo ukinye nginya kuu mahe uhoro uyu ukinye kuu tondu niguo uhoro wa ma. Ngai ndarabatara urugame na kanyamu karia kaheanaga uhoro akero ati uge ni umui. Ngai arabatara wike uria arauga nigetha we auge ni umui. Irigu ritiuga ni irigu na tutitaigua icunga rikiuga ni ndi icungwa. Ithue ni ithuĩ twĩroragira tukauga mutura ni wa icungwa ti ndimu, rĩrĩa ni irigu ti hindu ni undu wa kĩrĩa rĩaciara. Uguo hĩndĩ ĩrĩa tũgũciara maciaro marĩa maringanĩte na watho, hĩndĩ ĩyo nĩguo tũrĩ qualify gukorwo tũrĩ andũ arĩa marerwo andũ aya nĩ moi Ngai. Na nĩ tondũ wa ũguo rĩ, Mwathani wa ithano akauga atĩrĩrĩ, verse 5 ĩrauga no rĩrĩ uria utoire amenyagirira uhoro wake thiini wa ucio ri kwenda Ngai ni gukinyanirite kuna. Undu uria utumaga tumenye twi thiini wake ni uyu. Thikiriria mundu uria utoire amenyagirira cokera hau igue no riri uria utoire o amenyagirira uhoro wake thiini wa ucio kwenda Ngai ni gukinyanirite. Loving God, kwenda Ngai kumanaga na kumenyerera uhoro wa Ngai. No uhoro wa Ngai ti meri ni maathani, tondu Ngai ucio niguo uhoro wake. Ndari maundu bituko, ndari sarakasi, ndari cia gwitia. Uguo ri ungiturwo menyereire watho ri you qualify gukorwo ni ui Ngai. No ugikorwo kumenyerera maathani ma Ngai urero we ndumui no horo wa manduri thiini wa ngoro yaku. Ndurabatara kuga ni ndi muhonoku, ni nyendete Mwathani ni undu wa kuhonokia, ndahonokire njikaga ni ndwana. Ndurabatara kuga uguo, urabatara kurumia maathani. Ngai we mwenyewe arute wira, andu makurutire wira. Na nikio igwa Jesu akirutana yacora rutana kuga atiriri uni ocora rutana inyue muri marua ma guthomwo mwitawa mwicumbi cumbi. Ndurabatara kuga ni cumbi ubataraga waconwo ri we ukauga uyu ni cumbi. Taru utuko ri for example igiuka gwikirire guoko guku gwikirire sukari na guoko guku gwikirire cumbi, wira ndirenda unjire cumbi ni uriku. When you taste, you tell me this is not salt, this is sugar. Wira taste another hand. When you taste, you tell me this is salt. Ikuja une go cumbi because you have taste. Turabatara the taste
turabatara thi icame yuge ura ni muhunjia ura ni bishop ndurabatara gwikira gikara ndurabatara gwikira ngufia rorete uguo nare mare ndora ndiri mukurino andu mona Lady Makogwasho ni mukurino wa Mikaeli cha ni heana gohoro ndiiguragia mutwe hinda nguheana uhoro kuringana na uthinjiri na ndiraria uhoro wa watho. Thengio muno Shamith Jolly wikuria Germany tubiera kurathima andera wanyita uhoro uyu kuguri ikuo Ngai ari ajiririo nawe kuheana ku tondu rero uhoro uyu urero ukauma Kenya urero ukauma guku Kenya revival ikauma Kenya ithie thi yothe ekajiriria Kenya nio Kenya ru niwe represented Africa yothe kuma Misiri thie Syria kuma Syria guthi Israel na thi yothe uguo Israel niwe gatuika ya gatatu kwamukira uhoro turari uhoro waguo tukona tari itheru na ni uhoro muhuthu na ni muritu ungihutha andu mangiitikira to tutirera andu makehie tutirera andu matuike itikalt twinayo tige kundi twina kio turaheanirwo guku kuguri ikara kuona ndugoke kuria turi ugo guo Ngai arathura mehia ni tumenyithia andu kumenya Ngai ni gwathikira maathani kumenya Ngai ni watho Ngai kumumenya ni watho na kire gitumaga tumenyekane ona ni twendete Ngai no kumenya tuthome oifukuria marwa ma Johana wa mbere tuthome muhari wa tuthome chapter 5 and verse 3 tuigue turathoma tumenye Ngai no tuthie kuhunjagirio Ngai kimukora tuonio Ngai endaga atia nigetha tu qualify ati ni tumui ginya we Germany we Australia we South Africa we Kenya we America we Israel we Italy umenye kumenya Ngai niki kundu ri utumaga tumenye ni tumui twatura twathikiire maathani make mundu ri ugaga ni amoe na ndamenyagirira maathani make mundu ucio ni wa maheni ni andu igana twina wa maheni tathikiriria uria rauga chapter 5 ya marua macio ma Johana na uko ringi wina kiuria no wandike hau wa comment section ringi no ngerie gucokera njira nguhi ihenya rauga atiriri ithano muhari wa ithatu amukwenda Ngai ni atiri na tirathoma maandiko no ina ibuku no urute ona riaku marua ma Johana wa mbere ithano muhari wa ithatu amukwenda Ngai ni atiri ni tumenyagirira maathani make na mo maathani make matire thina kwenda Ngai loving God this is the perfect it is the perfect way to show that we love God if we will observe we'll keep his commands that's the only thing that we can qualify kumpenda Mungu korone yani atina amukwenda Ngai ri ni twatu yani undu ucio niguo tumaga tumenyekane ni twendete Ngai twamenyerera maathani ti kuga na kanua ti guthi tukirutaga wira kini nyendete Ngai amukwenda Ngai ni kumenyerera maathani riu twehereirio tuturite tuigite kwigaragaria tuthakai yani ugakoraga ati ginya ati uraigua handu harao yani ugatengera ugecia ni Ngai ati muhunjia muna rahutia mundu akagwa kutiko kumenya Ngai Yesu arauga atiriri thini wa injiri ya Johana 14 urikia na ibuku riri injiri ya Johana 14 mwari wa 21 injiri ya Johana 14:21 irauga atiriri irauga uria wikaraga na maathani makwa na kamamenyagirira ri athikiriria ndethikaura ndiratengera muthikiririo wako tuni ndirenda uhoro ukunyite nigetha ndukanore
uthamake guku thi no thamaki-inĩ wa Yashua wa tene na tene ugatura uthamakaga nĩndũ wa ciugo ici ndĩrakũruta mũthenya wa ũmũthĩ. 21 rĩu atia ũrĩa ũikaraga na maathani makwa na akamamenyerera rĩ, ũcio nowe ũnyenda, nake ũrĩa ũnyenda nĩ arĩendagwo nĩ awa. Yani atĩ nĩgetha ũtuĩke nĩ wendete Yashua, nĩgetha ũtuĩke nĩ wendete mũrũ wa Ngai, nĩ wendete Jesu, no nginya ũmenyerere maathani make, na wamamenyerera mũndũ ũcio, Jesu arauga atĩrĩ mũndũ ũcio nĩ anyendete, na mũndũ ũcio ũnyendete nĩ arĩendagwo nĩ Ngai. If you want the love of God to you ĩtuĩke established, no nginya wende, no nginya ũmenyerere maathani ma Ngai. Wamenyerera maathani ma Yashua ũrĩa Jesu athanĩte, wamenyerera, kathikĩrĩria, ũrĩendagwo nĩ Ngai. Ũguo wendo wa Ngai harĩ we ũtuĩke complete. Kathikĩrĩria tuome mũhari wa 24 twaku kũrĩkia 24 ĩrauga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtanyenda ndamenyagĩrĩra ciugo ciakwa, naguo ũhoro ũrĩa mũiguaga ti wakwa, nĩ wa ithe witũ ũrĩa wandekirie. Ũguo Jesu ndarĩ ũhoro wake aragia, aragia ũhoro wa kuuma na igũrũ. Ndokaga kuga ati toa hii, ati toa hii, ati toa hii. Mungu ameniambia na ni maheni, aragia ciugo. Na mũndũ amenyagĩrĩra maathani makwa. Maathani make nĩ atĩa? Nĩ atĩ kana ũrĩa athanĩte, Jesu nĩ athanĩte ndũkanete mũndũ ũngĩ baba, nĩ athanĩte we ndendaga kũgocwo, ũgoci nĩ wa ũmwe ũrĩa ũtũũraga igũrũ tene na tene. Nĩ arutanĩte mĩtaratara ya mahoya, mĩtaratara ya kũheana. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũhe mũndũ kĩndũ, angĩkorwo nĩ ũrenda kũhe mũndũ kĩndũ, mĩtaratara na mĩrutanĩre ya Yashua augĩte ndũkanamenyithanie. Kevin Mũrage, thayũ thayũ, atĩ arauga, Kevin arauga tumeishi kwa giza, andũ mahunjĩrio biũ tu, Mũroma ndarĩ na itherũ. Ũcio nĩ ũhoro wa ma, na nĩkĩo tũrarũa mbara nĩgetha tũkinye handũ ha kũhotana. Rĩu ngwenda gũkwĩra ũhoro tũraheana, tũtiraũheana nĩgetha tũgunĩke, tũtiraheana tũgĩe na marĩtwa, tũtiraheana tũmenyekane thĩ ng'ima. Tũraheana nĩgetha andũ maume ũkombo-inĩ. Kũrĩkĩrĩria ndathi kũrĩkĩrĩria, mũndũ ũngĩenda kũhũrĩra thimũ aranĩrie naniĩ anjũrie kĩũria, nĩ namba yakwa ya thimũ. Okorwo no ũkenda no wende namba yakwa ya thimũ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0741 565 881, 0741 565 881. Rita rĩa gatatũ ũtanyitĩte 0741 565 881. Njĩtagwo Njoroge na heanaga ũhoro ndĩ mwena wa Naikuru, na ndĩ studio-inĩ ici cia Maneo Kĩhonia, na ngũhopu nĩ twakinya ikinya rĩmwe kana merĩ, na nĩ njũĩ harĩ kaũndũ wanyita, tiga kũhenio na ndũkaikare na message ĩno ĩika. Share inyuĩ mwĩ mabũrũri ma diaspora, share this message, share this link. Tũmĩra arata aku aingĩ, matũmĩre mathikĩrĩrie ndũmĩrĩri ĩno, tũmĩra andũ anyu arĩa me nginya bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ maume mũtego-inĩ wa kũhenio. Kũhenio nĩkuo gũtũmĩte andũ aingĩ makue, manyitwo nĩ depression, manyitwo nĩ stress, tondũ indo ciao nĩ ciathirire. Tũronio mũtumia ũmwe agĩthiũrũrũka na ũhoro mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa indo ciake gũthiĩ. Tekai ũguo, share this message, mũsubscribe nginya channel-inĩ ĩno ya Maneo Kĩhonia. Ti nĩgetha tũgĩe na arũmĩrĩri, ti nĩgetha atĩ tũgĩe na subscriber aingĩ, ti subscriber. Korwo no ũhote kũrũgama kũrĩa rĩera-inĩ, njarie ũhoro ũyũ ũkinyĩre mũndũ wothe thĩ ng'ima, na njage kũheo ona kĩ nĩ njiganĩire, tondũ nĩ njũĩ ona ingĩaga ihinda-inĩ rĩrĩ ũthamaki-inĩ wa thayũ wa tene na tene, ndĩna igai inene kũrĩ ithe witũ.
tondu uria Jesu arauga uria rumagia mathani na akaruta angi kumarumia mundu ucio nagatuika munene muno thamaki-ini wa ithe witu. Uguo kira ndiretha nie ni gugatuika munene thamaki-ini. Na thiini wa Danieli no thome angikorwo ni ndirona ndagika cithiririkiire hinge tuna ibuku riri thiini wa Danieli 12 muhari wa 3. Danieli 3, Danieli 12 muhari wa 3 irauga atiriri Danieli 12 muhari wa 3, no aria mari ogi magacangara ta utheri wa mutamburuko wa matu mairu, no andu aria macokagia andu aria angi njira-ini ya uthingu mature makengete ta njata tene na tene. Danieli 12 muhari wa 3 ati aria macokagia andu njira-ini cia uthingu magatura makengete ta njata tene na tene. Kiu nikio ndiretha ati ni ndiracokia andu njira ngira andu ni twathikire Mutumbi, ni tweherie ngai cia kungi, ni tweherie mabari mastrathu, tweherie ngai cio tutungatagire, ngai cia itambaya, ngai cia maguta, ngai cia mai, ngai cia gutinda tukiguithio ati ni deliverance. Tweherie ngai cio turongorie kumenya ngai kuria twerwo thiini wa ibuku riu ria marua ma Johana wa mbere 2 muhari wa 3 na wa 4 ati guku nikuo gutuma tumenye undu niguo tuma tumenye ni tuwi ngai twatura tumenyerere mathani, tumenyerere mathani. Kirira kia ngai na kiria kia ngai ni watho kuma kiambiriria kia umbi, kirira giake ni watho. Aigaga watho nigetha watho tongoria andu aria mari ndugu nake. Ngai ndatongoragia andu aria maugaga ati watho ni wathirire ni ahenania, ni njira methaga nigetha andu mahote guka mamahenie nigetha mahote kumaiya. Turahunjia watho nduri wathira, watho wa Mutumbi uri oho. Riu nguga thayu thayu. Mundu kwenda kunjariria na WhatsApp direct call na ni yako ya WhatsApp 0741 56588 twaranirie otwarie maundu maingi. Mundu igwa ni akinyite mwisho muturire-ini, mundu utunyitwo indo ciake igathira nduri nacio na nurenda kumenya uria ugwika, hurira thimu gwire njira ira wagire ni kugera. Icio cithiite tigana nacio. Maybe we cannot recover, but ngai ni eguturuiria ekururumiria Afilisti uria twaigu amarurumirie marurume na hinya ona tutoete moko maitu na iguru. Uhoti wa ngai urute wira. Thank you. Mutumbi amurathime mwetekera gwathika. Inyuĩ mwe mabũrũri ma kũraya mutigetikire gutahwo ni thi. Athikirai Mutumbi mwionere uria gwika. Aramerire okorwo ni mukwenda gucokerera ngai umutungatire na ngoro yanyu gikeheriei na ndugakenio ni undu ucio gukenagia angikorwo ni ukurutaga njira-ini cia ngai. Mundu wathe angiguneka na ki? Jesu arakiuga ungiguneka na ki ona korwo wahe othe yothe tuike yaku na urwo ni uthamaki wa tene na tene. Ungiguneka na ki? Uture wi mwega, uture wi sawa, ukenaga no uthamaki ni wa tene na tene. Ukaga hindi aria angi aria mathikiire watho maracangamuka hindi turathi kwirorera cimba cia andu aria magararite watho. Andu aitu ko twina mathaa ni tungiathoma maandiko muigue ni tungiathoma kana tuthome tu tuthome Isaia tuthome Isaia 66 muhari wa mwisho uigue Isaia 66 muhari uri urikiriirie haria mwisho. Isaia 66 tuthome muhari wa 24 uthikiririe. No ni magacoka kumagara makerorere cimba cia andu aria magararite watho ni undu igunyu ciao itigakua ona kana mwaki uria ukamacina uhore. No ni magatuika ota kindu githuritwo muno ni andu agararia watho matire na gikeno. Nitucokererei ngai, nitucokererei ngai. Oi Caroline Wambui, pole sana, tunamalizia lakini nitakuwa kwa mitambo next time. Maybe tutakuwa rat. Nimepeana namba yangu ya simu, you can call me. So nitaweza kukuwa rat when I've been I'll be coming live. Na tunabere kusubscribe
ti nigetha channel ino ya Manio Kihonia ige na subscriber nigetha andu mamenye uhoro ria Ngai arenda uhunjio thi yothe andu maumie ukombo-ini marutwo icoki-ini iria mohetwo cia kuhunjirio Ngai muici, Ngai mukora, Ngai utari hinya, Ngai utari mbia, Ngai mutunyani utunyaga nginya atumia ndigwa, ciana cia nguriai, Ngai utunyaga, Ngai witagie nginya warara hoi matari na gwa gukoma matori na gia guikara Ngai ucio rega guthi gwitia andu anene niki itonga ari anene ma president ma governor ma senator mathi magatunywo mbia rio ithu andu aria matwari kindu warara hoi ni otoroka gutunywo tukahenio andu amaragura ma estate marega gwitio niki Ngai utunyaga o ruriri ruru tutitoigwa ahindi magitunywo tutitoigwa itheramu rigitunywo ni tukuma irima riu no nginya tume na turithike pio na tutigocoka kuo tuhunjirio Ngai wa ma tuhunjirio Ngai kihoti tuhunjirio Ngai uturaga tene na tene tuhunjirio Ngai gitonga thengiu muno Elias Kamau ni tondu no kwacereirwo no ni thayo tuhunjirio Ngai wa ma Ngai kihoti Ngai mwene thi yothe Ngai mwene indo ciothe Ngai mwene thahabu na fedha Ngai utatunyaga andu tunini turia mena tu Ngai werire Ibrahimu ti mwana abataritio niwe nie ndina ndurume ciakwa tumirora thutha kwina ndurume kanyama kumuthu kumire gatira kuigana na niko karendekana ni muhunjia atwarithie Lexus atwarithie V8 atwarithie TX athina family yake maka enjoy beach in while you are starving dying mutari na gia kuria when your houses are blocked to mutina bia cia kuriha nyumba mutina bia cia kuria school fees cia iratura micii na no Ngai uyu Ngai wa ciama na ndimwire umuthikiririe ciama iri hunjagio kanitha ti ciama cia shirika ni ciama cia hunjia nio mahunjagia miracle and they are the same who receive those miracles tondu riu we urahunjirio kiama ukihunjirio kiama ukero ike moko wa mukiri wekeni mikono mpokee baraka za Mungu tuinue mikono tupokee baraka za Mungu unaenda nyumbani kwako unakuta hauna hata chakula but that pastor that bishop mlimfanyia mchanga mkamnunulia gari ya milioni 2 gari ya milioni 5 mlimjengea nyumba ako na kazi na muhunjia wothe uraigua na message ni show nginya kuria hunjia muhunjia wothe uigite biashara yake arutaga duka wina ngari ra thifara wina maundu make kuria indo cia andu a Ngai ati ni muhothi uraria wina kirumi na reke ngwire we wigwatitie kirumi no kagwatia family yaku tondu wi niunyararite andu a Ngai na mokaga gwaku nginya umahoere mahone mirimu yo marwarite ni ugoko kametia bia mirimu yo niga gucokerera auje megukua ni cancer makue ni diabetes makue ni pressure makue ni arthritis tondu magayaga ido sina mangu mundu zeroka gwaku ndari onaki kamwira ruta igongona Ngai ruga wambarari igongona akathia kendia tuburi kagombe araka magira ciana ciake agakurehera ugathie Naivas na Tuskys na kunako wathi wika shopping mugathi gwaikara thi gwaku na family ukaenjoy mukiido cia mundu mwana wake kana ithe kana nyina ukomete gitaini gia thibitari ni miruke arongererwo araterwo oxygen okogani ati Ngai auga mungiroconoka ahunjia mishara arithia mishara Ngai thiini wa Zakaria 10:3 aroga nioka kuhura na inyue thenge ici tini ndiraria uthome maandiko ahunjia no nginya matige tu kanitha no nginya othere no nginya tuguthure na tutiri na itheru ni ihinda ria igetha na ruhiu rwa igetha turi na ruo na ruhiu rwa igetha ni kiugo kiama kia mutumbi ndigukiria hau thayo ndungata na andu a mutumbi twathikira iwatho twathikira ikirira kia mutumbi tucokere kirira kia mwene hinya na ni watho thayo njitagwo Njoroge ndi mitambo-ini ino ya Kimuri TV kana Manio Kihonia mutumbi aro murathima namba yakwa rita ria mwiso 0741 565
881 no twaranirie itarĩ mĩtambo-inĩ, njokie ciũria itarĩ mĩtambo-inĩ. Thengiũ mũno, mũtũmbia mũrathime, mwathi na mbere gwathĩka, gwathĩkĩra watho wake. Thengiũ mũno. Thank you. Thank you. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ, na irĩkanĩro cia mwathani iria rĩkanĩire na theru